Akiaria ari kaunti-ini ya Samburu, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen nĩ arutĩire mũkana mũrũrũ aici a mahiũ na arĩa magagagia aikari a rũgongo rwa bũrũri hamwe na kaunti cia gĩtaro kĩa Rift Valley na njĩra ya kũmaiyĩra mahiũ na mĩcinga. Murkomen akiuga imaramari ici nĩ ngũrĩre maitho na nĩ ikũng'ethanĩrwo nacio nĩ honge cia ũgitĩri hatarĩ tha, kuona thirikari ndĩgwĩtĩkĩria Akenya aruti wĩra kwagagio nĩ imaramari. Wale pia wanauza risasi na wale wananunua na kudistribute kwa wananchi, I want to tell you that you don't need another warning from any other person. Na sometimes I speak, naongea tu namna hii na kucheka na nyinyi na nini, lakini wakati ya ikifika ukujiwe kwa ile risasi unapeana na ile bunduki unapeana, usiwahi kuja kusema niliambiwa na mheshimiwa, niliambiwa na senator, niliambiwa na governor. Utabeba msalaba wako wewe mwenyewe. Murkomen augĩte honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ irĩ mĩhang'o-inĩ ya kwambĩka birigiceni mamo-inĩ cia imaramari ici, akiuga thayũ wa aikari no nginya ũgũcoka imaramari ici ikĩendaga kana itekwenda. Rĩu akĩhoya aikari arĩa mangĩkorwo na mĩcinga meigĩire kũmĩneana kũrĩ honge cia ũgitĩri na ihenya. Hatutapiga wananchi wa kawaida na hatutasumbua mwananchi mwenye ana makosa, tutaendea jangili na mkora kama mwenyewe binafsi. Na nataka tu niwaombe, wiki 2-3 iko mbele, kazi yenye itafanyika hapa Samburu, mtasikia habari kamili. Mpaka wakati rais atakuja hapa ku-launch projects, mtamwambia asante kwa sababu ya ile kazi itafanyika hapa. Maya mokĩte rĩrĩ imaramari ici ikoretwo ikĩagagia aikari a kaunti cia rũgongo rwa bũrũri hamwe na kaunti cia gĩtaro kĩa Rift Valley, wa gweterera arĩ kuona kana Murkomen na ũrĩa ũkoretwo akĩruta mĩkana mĩrũrũ thikũ cia ica ikuhĩ kana nĩehotorete kũng'ethanĩra na imaramari ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.